Ireta njira ya guthara mbura iria itanyitwo kuura kuma mweri wa 10 na Dithemba, thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambĩrĩirie kuheana mbegũ cia kuhanda hamwe na bataraitha kuri arimi. Kuringana na gavana Kimani Wamatangi, mubango uyu utanyitwo kuongerera magetha oro ũndũ ũmwe na kuhurana na ng'aragu niguo kugũithia gharama ya muturire. Kama ametupatia fertilizer, kuna maono mzuri kwa maana tutapata mavuno mzuri. Kwa sana sana wakati huu wa mvua, tunatarajia mvua. Ametupatia dawa, ametupatia bahindi, sasa tutashiba jaimei. Wamatangi atarĩirie ati rĩrĩ gũtarĩ na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ, mũbango ũyũ to magetha na irio ũkuongerera no nĩ ũkũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno kuma kuhanda nginyagia rĩrĩa mũrĩmi akagetha irio ciake. Nĩgetha mbura ĩkiura tũmenya nĩ tũkũgĩa na kĩndũ mũhuko, tũtige gwĩkĩra thaburia mũtwe. Makũrĩma gwĩkĩra moko thĩ. Oho Wamatangi nĩ atarĩirie thirikari yake no ĩrathiĩ na mbere na kuheana tũcui kũrĩ atumia nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩguna na kũhota kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa mendia matumbĩ mao. Tũhotate gũkorwo tũracokanĩrĩria mbeca cia andũ aitũ iria tũrĩhĩtwo magoti iria tũraheo nĩ thirikari nene, tũkoya tũkanengera mũndũ nĩgetha agĩre matumbĩ Uganda. Nĩkĩo ndĩroigire reke tũmũnyite mbaru atumia na airĩtu tũmũhe project ĩno. Arimi mwena uyu ni makenereire mubango uyu makiuga ni ukumateithia kuhurana na ng'aragu, wongerera magetha kuri arimi anini oro ũndũ ũmwe na kumahe mbeca iria marĩhũthagĩra kwĩrũgamia na gũtwarithia muturire wao na mbere. Tukaheo mbembe cia kuhanda, tukaheo njui na nginya tukaheo fertilizer. Mbere turahandaga na thumu na rimwe mboga iria turahanda itirapa wega, no thaa ici twaheo fertilizer na mbembe ya kuhanda na gatuninira makatels mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. 237